maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Theophilus TV mũrata wa Ngai
we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no mwe wĩkĩte na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka ũcio
mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩna.